Nĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Madogo kaunti-inĩ ya Tana River kuria aikari a itura ria Adele magomanĩte thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 24 ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda kũragwo na njĩra ya gũthecangwo na kahiũ gũkuhĩ na kwao mũciĩ. Collins Muiga aratharĩkĩirwo mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ akiuma wĩra na atabania a ngero ĩno maramũtiga mamũraga. Njũragano ĩrĩtigĩte aikari na kĩmako na kĩeha kĩingĩ. Mwanake ũmwe witũ nĩ aroragirwo na nĩ gũthecwo na kahiũ ngingo. Na twĩna ruo mũno kama atumia tondũ mwana na mũtumia na nyina ikoragwo ikindu another different issue. Nĩ gũkoretwo kwĩna cases nyingĩ cia gũtheca andũ na tũhiũ, angĩ magakua, arĩa angĩ magathiĩ magathondekwo thibitarĩ na makahona. No gũkora mũndũ atigwo na kĩrema gĩtagathira. Ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ya Madogo ũthiĩte na mbere na gwĩthegea kũrĩa aikari maraikara na hahu na wagagu o mũthenya kuona matuĩ no ũrĩtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia nyanake iria ciũmbĩte ikundi-inĩ cia wĩkinaĩ. Rĩu gũtuĩkĩte atĩ Madogo nginya no mũtwaranie mũrĩrĩ atatũ nĩ ũndũ wa ngurubu icio cia tũhiũ. Rĩu rĩ okorwo nĩ umire thabarĩ kũrĩtuĩkaga ũrĩeterera nginya nĩ mũndũ wa kũinũkia. Kwĩ ndĩ ũngiuma thabarĩ ũkorwo na boda cia kũinũkia gũtirĩ. Rĩu andũ mararemwo nĩ kũinũka ũgakorwo na maraikara hau maigwo nĩ ngari mũndũ aikare betũrũ-inĩ nginya gũkie. Taũni ya Madogo ĩgwetetwo ta taũni ĩrĩa ũgwati makĩria kaunti-inĩ ya Tana River. Nĩ tũnogete na tũkanoga biũ nĩ gũkorwo tũraikaranga tũgate andũ aitũ. O tũikaranga tũgate indo aitũ. Tũgũkĩmate nginya rĩ na thigari cikuo na ingĩ itarĩ wĩra. Tũreherwo Madogo nigetha tukorwo twina security ya kuigana. Tondo ituĩkĩte nĩ ta kamũtugo. Our young ones, vijana wetu wadogo ambaye wako na kazi yani merutĩire kũruta wĩra matirakoma no moya tondu matiendete wĩra nikio maratuninĩra nake maitũ. Aikari rĩu marenda maabitha a kũigana taũni-inĩ ya Madogo nĩguo mahotage kũhũra mĩriũngũ na kũhĩtana na ekinaĩ. Koguo nĩ wega mũno nĩ tũtũmĩrwo thigari. Kenya nĩ nene ĩna thigari nyingĩ tũtũmĩrwo. Arĩa mangĩhota gũtũtũmĩra thigari gũkũ Madogo cia kũhota kũhũra patrol tondũ Madogo nĩ kanini mũno. Ti handũ ha kuuga atĩ no gũtuĩke hĩndĩ ciothe atĩ hĩndĩ ciothe nĩ kũragana. Ona gũtuĩka nĩ aregete kwaranĩria na andĩki a mohoro, kamanda wa borithi wa Bangale Ephraim Karani augĩte andũ atatũ nĩ maikĩtio ngono rĩrĩ borithi marethana na mwĩkwerwo mũnene wa njũragano ya Collins Muiga. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.